intentions cia Ngai. Yes. Korwo he undu ungiendete ri. Uguo nyonaga abire makihaka rangi meru he matuike azungu ri. Ndege ciarirwo Ngai nĩ angerekire ciarirwo Canada. Yes. No riu ri. Ngai nyonete hari wega. Yes. Riu tiri gutinda ugicenjia. Tarona ko taithio kwikiria kwi macini ya kugucia mundu araihe ri. Ungigitura ugicemanagia na mundu mutheru cio karigwo karewe. Araiyete. Ene kana musumari kana igana mukiria Musudani. Kuraiha. Yes. Gwicenjia no intentions cia Ngai cia ruikare uguo na uiganire. Uguo tari. No riu ndirakwira riu kwa especially aya andu aitu aya. Aya riu ndiui ona ndiui ona anake by the ona ni magwita mutago-ini ucio. Ona ucio wa nyamu icio igua citwikaga cia kweruhia ndiui ni marereho meki atia. Agora magendaga njuiri matokoretio ni munene wa ukoragwo guku ri. Cia mani wa ri akoragwo guku. Agaigarite thia kira mugatagatini ka maguru. Aigitwa magaro ini. Ugatagatini kira mu. Akaneanagiriria akagaya pisi kwa kineanagiriria. Akagaya pisi kineanagiriria. Nigetha oho. Agegwire. Uguo tuthiete tutete unduire witu ri. Tondu twiragwo ati thiini wa unduire ri. He maundu maria mega. Thiini wa unduire. Maria matangikuguna as of now ri. Macio tutigane namo. No anyitha. No riu ningi gucoka kuhimbiria maundu mangi ona mekiriga. Utangihota ku explain nginya kindu gitagwo history yamo. Kihumo kiamo ndungihota ku explain. Ndui mama maitu nitota ku explain. Kihumo kiamo. No riu wacoka woya maundu mangi utarahota ku explain kihumo kiamo ri. Tutigane namo. Tondu namenya by the maragocithia u. Ndungimenya gweka guguo nigetha gwikwo atia kana nigetha wagocwo. Ndui no riu wahimbiria tu. Kwenda riri. Nekwenda karorwo muno tondu ihenya riria turathii ni inene. Ati taru ati mwiri tito by the way mugithigana nake ena kuria gicagi oka guku Nairobi akihura miaka iri utangi kimumenya. Yes ni kweruha. Tiga heto kothi na ndio ure twekie twaregire kweruha gaturi. Ngai nake ni maundu make ndwira Ngai ni perfect wa mundu ni uri igoci. Eto kothi to gukucie gokora. Na tungi tugukuciara-ini. Twaregire guthera. Turegaga kuiguaga chemical. Ya mahuthagira. No itagwo bleaching. Ndikana uramenya uguo? Yes. Itagwo bleaching. Na uke bleach by the way chemicals have to be used. Na wigua kuri ingi cikoro cia kwihaka hari nginya ndawa Ngai meragio ona gukinenehia mwiri. Niguo. Ndakwerita wira ucio wina mbia ndirakwete wira ucio muthenya ungi. Kawe na mbeca no riu gatige na macio no macio mati gutwehethera muoyo. Akegwire umuthi nguigirite kuria social media ndakiona uria aciari mahurite mbica mena ciana ciao makimatwara form 1 yes ukahurwo na mwana waku kire-ini kiritwa-ini gia thukuru hau uguo gate-ini kana kibao-ini na gate-ini yes ni ndira Ngai atiriri mwathani ni thank you na iko gucoka gwo thino ri akaguthie thukuru akanjeheria yes ora utira utukumarite na muciari atagutwarite thukuru ugacoka utuike mundu tuhuri uyage ucoke unyue ndawa cia kurevia ri na muciari niguo agang'anire ri undu ucio ndona ni muritu muno na ningi gucoka ona gu concentrate kuu thukuru ri na guthoma kuo kwenyewe ri ni tharu we kwanja uria nguona ungeo milioni 5 ucoke thukuru ni njui ndungicoka no koruo ona 10 gutire kigeranio no koruo tikigeranio ona guikara kuu ndiro mwalimu uguo agikatia awa we trona ki acha ona ongea 10 raisi as you are speaking omolagia ya mbere trona ki githomo kiria riu andu mahotaga guthoma especially our age yes niki kuigua githiagwo university na no igua mundu ucio akihurira mwalimu ihurira mwalimu muthe ndikota guka niki ndiko muthe ndikota guka atonyora uguo arikia gutonyora uguo ri agetha namba cia mwalimu akamwira mwalimu kwerwa atia utina uru ndukiri oho wega ni na njitagwo Mainana ni ndiraingirire kuria university yanyu na ena subject direka ai na ndronire taru urathomithia subject iyo by the way na ndiragithoma na ndiragithoma nguragia atiriri he undu tungika ndige utinda ngithoma ngahituka agura
nĩ wĩ nakĩo gĩthomo gĩtiendaga gĩtirĩ shortcut rĩu no ũkiugire ũthome online na ũgagĩka kĩgeranio online wagia kahe undu ndũibũrũri ũyũ maũndũ nĩ kwĩbanga we kwĩbanga mwarimũ twĩbange ũguo niĩ nawe twĩbange ũguo we niĩ bata niĩ hĩtũke hatakĩrĩ ũndũ tondũ niĩ digiri ĩno ndiramĩetha atĩ ngathiĩ aka kũmĩonania kũ nĩgetha njĩtagwo ndĩkoragwo ndĩ digiri niĩ ndĩrenda kwĩragwo ndĩ digiri mwarimũ tondũ ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP na ndĩrakĩoire ĩno njega ĩno hũthũ ya counseling nĩyo ndĩ nayo ĩno so ngwathomeire Rizo kuna thomire counseling. Athomeire counseling. Ino University of Nairobi. Athomeire kuna St Paul. Ngwa thomire ga counseling. Na ke graduate. Ta ke graduate. Mekire omera jogu wa Njoroge. Mari kirathi kimwe. A graduate. Na niĩ rĩu ũguo nĩguo rĩu ũndũ ũrĩa rĩu mũritũ wa gũikara hau ũthikĩrĩrie mwarimũ tondũ nĩ ũraigua ũkirĩte ũguo rĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrakĩrwo ũkeuria atĩrĩrĩ nĩ matirarega no nĩkĩ ndĩretha haha kamenya nĩ digiri nĩ tondũ ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP akĩroga aca kamũhũrĩra mwarimũ nyuma kĩrathi gĩaku na niĩ ndirĩ kĩndũ nyitire ukwenda ata shared notes icio nyuma nacio na weka na email guragia no utuike mira kwaka Orige kemira kwa ugo mwalimu. Nija utidagi ukakirathi. Utidagi ukakirathi. Unathie kudumira manotes macio we. Kana jethe mundu by the way. We jirore tungika kaundu. We wi mugikuyu tani ne turahota kwaraniria. Ona njukire ndakena muno by the way. Na ndaigwa by the way. Ni urogora tore nani ndirogora ndaigwa ta turi anyiri. Yes. Guragia tiri du kamira kungi. Ukikabra kadabra ha kifrani. Mwalimu. Anaga wakuma besa tietendeka thina muno dikire nacio nyingi no dike agetie no nigugu atiri we tu no tino gatumaga we no ru ni haria hakuhituka to ni ra digiri no tiku ndiramitwara ona ndirenda ati andu atinga mihuthira handu asa nigetha tu maigwage ndi nayo mandira maigwage ndi nikyo ndiroire no huthu nikyo ndiroire no huthu koguo ri ngugaga atiri mwalimu we no twarie na nguku atiri no gatucemania haria Kiambu Ogoni mwalimu karabti akwira mugena ngirisigiste kwira agwana ukajukite ukajukite ndo ruri ona ngeka mathagu make akona ni mahanga hathira handu kahuthira guti nduri arona nginya miaka yaku guti handu gathie ate wabici ya thirikari ko present degree ate kana wina experience yo ndo ucio kana uthomeire tarigu negithe ndu igwa andu metagwo ma doctor yes na metagwo ro uguo kaigwa mundu atarorwo akarorwo akoneka maundu maria ekite either guteithia andu kana ciathire cia ikurukire agetirwo nyamu iyo no ngikihanda miti na ku kwanyu gicagi by the way no heo digiri yes witwo doctor iyo ndungikuwa koria wira nayo kundu ungihurwo nayo ni honorary ugicongithio honorary yes riu ri emundu okoni mwalimu karaptiri ekurara one atiri we uramibatara tu formality ati tondu kwiragwo ugithie bunge kana ugithia gavana no nginyo ko na degree na guthimaganagia niriku asa ona iko ni agutare mwe nginya 10 ko ni kuheana gweyo watana ko uthite university no kayo degree no mithome online yes na muthuri ajirie ni hindi arona ta ko graduate Idarona ta ko graduate ni athoma online athoma online no athomete kuma 2012 turagio na rifa ya itoka ona kagiathoma rita rimwe akerera orocio akanoga mundu wina maundu maingi yes na digiri uramika tu for formalities ukigwa mundu arikia guthomithia ciana ciake ri ukigwa mundu akiratie kirathi ciana ciake ni ciarikia guthoma cio ni ciikite madigiri na ona ciina mawira mega muno agacoko agathio kuria kiria agathie kwi ndagitari wake wa maitho agatiriri ndagitari kwaja maragia githungu as a doctor how are you very well I've come yes you see there is something inside me that has been burning all along since I was a child and it is to acquire a degree. And now I've enrolled at the Kenyatta University and I need new glasses. That is something we can do right now, sir. I get a message.
Ana guthoma degree gatha ngoro yake iganire. Ngoro yake iganire. Ndere degree. Ani mathomaga ki no turirie ria no turirie ndagitari mucina no angitwira athuri acio moka kuu ri ayo mathie kure university mathia guthomera ki maiga marenda guthoma ki no ni kuri ici nginya cia socio ugathoma maundu ma community work ugathoma na iyo ndungigwa aca tondu mange ni general knowledge community work otiri ithabu community work uragia atiriri kiuria giko gia atiriri ungikora cucu mukorwo akinegena ni undu wa mugunda wake taito ni urite ri obatie gwika atia I will ask multiple choices. Kumuhura vi kumutwara kwa rani registra si uikaro hau mwinake umutaithie kulegena na ndi kumwea muinukia kwa kwanyu onira kile depression todo todo kidoke kwa kidoke kwa ile cia community urage gwake na ukirora uria te Vasco da Gama okite gukuri no kite gwika atia no ingirora uria kindu ta kiu aca ribata ni ukorwo wina in fact ona nyamu imwe by the way there are things that are very possible you can do no gwakinya ni maundu ta maria mekagwo ni a mundu gwitwo ri amwaura ri uyu ndagitari uigwe ari na ndagitari kivicori acio ni maundu mendaga ukehinga maundu mothe ati urathomera uwakiri ukorwo wi mabuku-ini na no nginya ukorwo nigu githomera macio no nginya ukorwo wina digiri ingi wikite teo nigetha tondu ukakorwo ni wiruo na imagine mundu ta Sonko ati agikwira ati areka ru agucoka muone kuria ru ati agucirira cira athaingirikana cira ono mo atuitwa ngari anu sira wira gwatege koini utiwa gwatore ongi anu uguo no gukoragwo uigwa magiwa ati akane gwa setirwa ka president ya gandui akahinguria hana nona mabuku maria mokaga namo makauga ati ona he justice fulani wa bururi wa Canada ni atuite cira toyo na tuire ona na arera jaji Sonko ni uri kwa geririkana ndageririkana ati mena wa ithitu ati mareka ru gutire mundu cio tigirite ucuru na ngai na riua muikia agura ona ti watho tuyamurazo vya andu mageka tuhuthu ne okorwo ni wenda gitita riu kiu giakira kuratwikite ati ni compulsory ukorwo na degree ni uguthie kuu wethera tu maundu ona mundu ta ndagitari ta Dr. Kamau ucio Kamau Dr. Mucina ukamukora ukamwira riu ri ni ndirenda kurugama giti na ndireci ndu ngorwo ndinaki na digiri kuragia atiriri kwi digiri mundu angika undeini ona akorwo na miaka iri akorwo arikitie horo cio wethagirwo tundu oro kana ukore mwarimu macoco ona ngagithomithagia kuu wethera kaundu no ritaru mwarimu macoco ri athomithagia chemistry riu ucio mutigiteithania amithagia chemistry ate waine wainuka ate wathie mabuku-ini hwaine KU ati mwarimu ati macoco ati ni gukwirite akagutukania gandui na andu agacoka gandui na muma na assignment ukumugia muno ukumugia na nyamu no itagwo ati nyamu ici andu maracemania micemanio Zoom wi gwaku nyumba na nuraigua hau agikura ni ugwicina Zoom-ini tondu ni arakuonia utukania chemical arakiona uria uratukania kona ni ukwimundia ugikorire uthuri gutire kindu nginyira ngiri cia ona ici ngikirwo horo wa githomo ri ngikirwo ki ati ugeke pharmacy ikagwo ni andu mena miaka thaa ici ono minini no thi uguthite miaka 50 ati ni wacoka guthii gwika pharmacy na ndwari raini-ini iyo we no nginya wetherwo kaundu kuu no ko ni Bible study ayo digiri kala storytelling ayo digiri fokorol toro ari terecha no geka terecha ni korema ndu no ateithikite at least gathungu no wathomete ndakwira atiriri counseling wira gia andu wina degree psychology psychology ni guthimaniria kairitu ta gaka ngamenya no ndigaikurukia Mombasa no gatiramenya cio ndio itagwo psychology
no kamenya ungikerona nige kurega wakero muthe ni mugathie Mombasa rucio gatingietikira no tangiheo digiri teo gutire digiri ya guthoma mundu guo kumurora oguo yes au kamuthoma psychology oguo kamenya ro wikia bebe na ni bebe muthemba uriku sakiri maundu mauthu yaro nginya digiri ungiona ona imbukuru arumeo ni mako no magutie mundu tanginegererio 2 years eo sawa eo ri ati saka degree psychology aguthoma oguo agakumenya kamenya mathina maku na ndui ngui icio riu ithia guthoma kana counseling riu kana counseling counseling tondu gutire mundu nake riu tahomenya thina toyo woko ubataire ungihurana naguo atia icio ni ithia guthoma no guthie guthomera yes no thiwa twirage ata hati ndacokire thukuru ndio ina miaka 55 ndeka mathabu ndeka mathabu ndeka accountancy atike ndenda gwika mathabu ingione tondu ndecia kuhingura kambuni yari ya gugiteithia andu gwika mathabu ma kambuni ici ciao ndo ite tu ndari kuo uhoro wa thirikari kugarurwo ugituma mene githomo ndaiguite ndirakienda riu ni mucoku kuo kiu ndagio guthoma nikio ndena guthoma na tondu riu ndirauga ndihirwo riu ni ndirerihira wega ndirathoma Saturday ukarikia ri ndathoma Saturday tu mathaa meri Iwo kanyamu kauthu wega atiriri ndui na mwiri ucokie hinya ri wonete kiundu kinene kana ukarwara murimo muritu ri nduheagwo gia kuria aza uringagwo drip yes riu no nginya wetherwo ka drip kou ugakapemte ugithi kugoreka mathabu wetherwo ka drip kanyamu kahuthu na wena andu a miaka 23 22 kou kamena mureka nao ekwega ati wega wakunia ati mwarimu ri yino ipandi yakwa ndiroya isata ndiri ngawathoma niona nditinda ngithii irathi icio tondu riu no akimenya tuguka twakwa ni tuo twi kou kuma thaa 4 nginya thaa 6 ri nindakorwo ndi kirathi mucie na ndio raigua no arakorora kou agithoma agitakia karuma aka ngiko kwirorera nyamu yo ni watuma igwe ruo gukumikia kwirorera iPad